Nataka kualika rafiki yangu sana, huyu mheshimiwa Haika ametoka Taita Taveta. Na huyu mheshimiwa Haika tumeserve na yeye 12th parliament na saa hizi tuko na yeye, na sasa ameamua anaenda kiti ya senator huko Taveta. Mpigieni makofi. Haya, DJ unatakaje wewe? Unataka niwapatie vidonge? Unataka niwapatie vidonge? Mtameza kweli? Mtameza ama mtatema? Haya, watu wa Nyeri hai. Kina mama hai. Hamjambo? Asante sana, na mimi naitwa Lydia Haika Mizigi, na kama mmeambiwa mimi ni mama county wa kutoka kule Taita Taveta, na ninafurahi sana kuwa hapa siku ya leo, siku ambayo Mungu mwenyewe ameifanya. Sikutarajia nitakuwa hapa, lakini Mungu mwenyewe alijua leo nitakuwa hapa kupitia huyu dada yangu Mukami. Heshima nyingi ambaye ametupatia sisi kina mama wa Kenya yote mzima, kina mama wa Nyeri na kina mama wa bunge wote, ametupatia heshima kubwa. Wakati mmemchagua, amepiga kazi kule bungeni, amepata fursa ya kwenda kule Pan-Africa. Huko ameenda katika Afrika yote mzima, amepata kiti ya kuwa rais wa wamama wote, viongozi Afrika mzima. Ni heshima ama si heshima? Si ni heshima ametufanyia sisi kina mama? Na leo tumekuja kumsherekea kwa sababu wanasema chanda chema uvikwa pete. Na mimi natazamia nyinyi kina mama wa Nyeri mtamvika pete huyu Mukami. Nataka niwashukuru sana nyinyi kina mama wa Nyeri. Mimi si mara yangu ya kwanza kufika hapa Nyeri. Niliwahi kuja hapa Nyeri na vuguvugu fulani ambalo tulikuwa tunajiita Inua Mama Jenga Taifa. Na wakati nilifika hapa, wakati huo kulikuwa na purukushani, kulikuwa na mambo huo wakati. Mara yangu ya kwanza kukula tear gas, nilikula tear gas hapa Nyeri siku hiyo. Lakini nyinyi kina mama wa Nyeri hamukumwachilia huyu mama Mukami. Mulimchagua, mkampatia kipindi chake cha pili kama mwakilishi wa kina mama. Mimi leo nimerudi hapa pia niseme asanteni sana, kwa sababu mlitusikiza na mlifanya vile tulikubaliana. Leo pia tumekuja kwa sababu ya kusherekea mambo mazuri kiongozi amefanya. Na huyu mama Mukami hajawaibisha watu wa Nyeri jamani. Huyu mama amewaheshimisha. Kama ni kazi amewafanyia. Huyu ni rafiki yangu mkubwa kama vile amewaambia. Huyu ni murata wakwa, na nimeona kazi ambayo anawafanyia. Mara nyingi tukiwa naye pale bungeni anazungumzia watu wa Nyeri. Mara nyingi nikimpigia simu, Mukami huko wapi? Nimeenda kupatia cheki, nimeenda kupatiana matenti, nimeenda kuangalia watu wanaishi na ulemavu niwapelekee wheelchair, nimeenda kupeana nyumba kwa watu wasiojiweza. Huyu mama anawahangaikia. Huyu mama anawahangaikia. Wacha ukweli usemwe. Kule pwani tunasema mgala muue, haki yake mpatie. Huyu mama anawafanyia kazi. Watu wa Nyeri mnanisikiza? Mnanisikia? Ama hii Kiswahili hamusikii? Mnasikia Kiswahili? Nasema mgala muue, haki yake mpatie. Huyu mama Mukami, maendeleo mashinani. Nimekuwa nikijiuliza sana kwa nini ameng'ang'ania serikali. Na leo wakati ninakuja hapa Nyeri, majibu yangu nimeyapata barabarani. Wakati ninakuja hapa, nimeona barabara za Nyeri ziko nywe. Kawaida yangu mimi silali nikiwa kwa gari, lakini leo nilipata usingizi kwa sababu barabara za Nyeri zilikuwa nywe. Nikajua kumbe ndo maana Mukami ameng'ang'ania serikali.
Mukami ameng'ang'ania William Ruto. Kumbe kazi inafanyika hapa Nyeri. Kumbe kuna barabara mzuri zinafanywa. Sasa nataka kuambia watu wa Nyeri, yale maendeleo nimeyaona hapa. Kule kwetu Pwani na Taita Taveta hayajafika. Nyinyi mko mbele yetu. Nyinyi mko mbele yetu kwa maendeleo. Na sisi kule Pwani, ni wapi habari za Pwani? Kule Pwani sisi tumeamua kushikilia serikali ili tuweze kupata barabara kama zile nimeziona hapa, ili tuweze kupata stima na tupate na maji. Sasa nyinyi watu wa Nyeri mkae chonjo, manake sisi watu wa Pwani pia tuko hapo na nyinyi. Mkiteleza tu mkirudi nyuma, sisi tunajaza zile pengo. Munanielewa? Munanielewa watu wa Nyeri? Alafu pia nilikuwa nasikia Mushene. Unajua kutembea ni kuzuri. Unajua ukitembea unapata hali halisi. Nilikuwa nasikia Mushene eti huku Nyeri eti William Ruto hapendwi. Lakini nimekuja nimeshangaa. Kumbe William Ruto anapendwa Nyeri. Kumbe kuna watu wa tutam hapa Nyeri. Kumbe tutam iko Nyeri. Hebu nipatieni tutam ya William Ruto. Tutam iko wapi? Asanteni sana. Mimi nataka kuwapatia salamu za ndugu zenu wengi sana. Wakati niliwaambia mimi nakuja Nyeri, kule Taita Taveta na Pwani yote mzima, tuko na ndugu zenu wa kutoka Nyeri wengi sana ambao tunaishi na wao. Kwanza mpokee salamu za ndugu zenu ambao wanafanya biashara. Mmepokea salamu? Mmepokea salamu za ndugu wenu wale wa kutoka Nyeri na kutoka mlima, wale wanaishi Pwani? Wamenituma na salamu. Na mimi vile nimekuja hapa, nataka kuambia wacheni tufanye siasa ya maendeleo. Tusifanye siasa ya kutenganisha Wakenya. Tufanye siasa ya amani na tusifanye siasa ya ukabila. Nimewaambia tuko na ndugu zenu wengi wanafanya biashara kule Pwani. Ukileta siasa ya ukabila, what will happen to the brothers and sisters wale wako Pwani? Tufanyeni siasa ya amani. Mwenyezi Mungu atubariki. Na huyu mama Mukami, mama habadilishwi bwana. Mama ni mama. Hakuna mtu anabadilisha mama. You cannot replace your mother. Huyu mama Mukami, tumpatieni 3 term afanye kazi. Mama Mukami atapata 3 term. Atapata. Mwenyezi Mungu awabariki watu wa Nyeri. Na mimi nawapenda sana. Na mkipita kule Taita Taveta, munisalimie. Munanituma na salamu za ndugu zenu wale wako kule. Munanituma na salamu. Niwasalimie kule. Na niwaambie William Ruto ni 2 term. Niwaambie hivyo. Na niwaambie watu wa Nyeri wamekataa siasa ya ukabila. Asanteni sana. Wamama hoe! Umefurahi Mheshimiwa Haika ameiva ama hajaiva? Mheshimiwa Haika ni faya si faya? Asante sana. Sasa nataka kualika dada yangu, rafiki yangu, Gavana Susan Kehika. Hebu zunguka tena. Hebu zunguka tena. Wow! Adwa Nyeri muriega. Situsalimiane hivyo ukione muri okuo. Ni munogire? Mutinogete? Ni mwake na kureherwa ageni aikio. Niĩ ngenete
Ndemo ile tu munini ndathomagira Nyeri ndari haha cukuru etagwo Gandu ndio eha na haha oguo ndire mugeni muno ndainukaga ngaigua my brothers makiuga haya uyu thiko ici araria Kenyeri ngarigwo kaigwe Kenyeri no nĩ njũĩ nĩ ga pronunciation kau na githa tiguo na mũrĩ o wega Ngai nĩ amũmenyereire na mũgaikara wega niĩ rĩrĩa my sister Mũkami aranjĩrire nĩ acagũrwo president ndĩramwĩrire kaba ndare ngĩthiĩ tondũ ũrĩa ndĩmwendete na ngenda andũ a Nyeri na nĩ ndona mũtirathaka na atongoria anyu ndona wa mũmbi gũkũ ekuo oyo kijana ndarathaka onake mũmũnyitĩrĩre nĩ wega kũrera andũ anyu na tiguo o ũguo marathiĩ na leadership ndacoka ndona nake wa matangi wa matinga mũtirathaka nake onake ekuo mũmũnyitĩrĩre ngacoka ngakena nĩ kuona my sister ũyũ Mũkamire niĩ kwĩhingo nderaga Mũkami na mũnjohere andũ a Nyeri atumia aitũ a Nyeri gũkũ ngĩra Mũkami atĩrĩrĩ tondũ tũtũraga nawe na Ikuru rĩ na andũ a Naikuru nĩ makwendete mũno rĩ ko tangĩũka ũrũgame women rep na Ikuru ngũnyitĩrĩre atumia nĩ mũkũhe Mũkami mũtikũhe Mũkami oke arũgame na Ikuru nĩ mũkũmũnyitĩrĩra gũkũ na niĩ ngauga atĩrĩrĩ ta imagine na mũthikĩrĩrie haha imagine out of 47 counties agakorwo na ĩmwe women rep tamba imwe hũrĩre makobi nĩ kũmenya gũcagũra agacoka akauma hau agathiĩ kũrĩa South Africa nĩ mũĩ Africa country ta Kenya cigana rĩu tiga 47 countries nĩ mũĩ Africa cigana 50 na cigana na 5 agathiĩ kũu akarũgamania na atumia ndĩronire a Nigeria a Ghana a South Africa a Namibia a Tanzania a Somalia a kũrĩa guothe marauga nĩ Mũkami no harĩ thiri ĩmwe atanamwĩra hĩndĩ kĩu kĩa Africa rĩ gĩcagũranagwo mũndũ akaheo mĩaka ĩyo 3 twatigĩrĩria mĩaka igana gĩcagũro gĩthurano 1.5 mamũngĩaga gũcokia Mũkami ona gĩtĩ kĩa Africa nĩ gĩathiĩ nĩ mũkũmũnyitĩrĩra mũmũcokie nĩgetha Nyeri ĩtũre mapu-inĩ ya Africa ĩtũrage harĩa na tondũ Mũkami nĩ mami mwega biũ niĩ ndĩmũiguaga o hĩndĩ agĩteng'era Nyeri anga ena matenti aroka kũmũhe kwĩ mathiko anga ma ciana kũrĩa cukuru nĩ ndĩraririkana ningĩ hingo ĩngĩ agĩũka kũrĩ andũ anga maringwo nĩ rori na kũrĩa ĩna mĩgogo nĩwe ũcio ũguo mwĩna gĩkeno na mwĩna kĩrĩro Mũkami akoragwo kũ o gũkũ nĩ mũkũmũnyitĩrĩra mũtikĩreke ũmũthĩ ngĩcoka na Ikuru thiĩ ngĩmenyaga atumia a Nyeri manjĩra mũrata wakwa ekuo rĩa gatatũ arabu rĩ he kĩndũ nyendeire Mũkami nĩ mũgima mũno ithuĩ nĩ tũrĩ ngurubu ĩtagwo merry go round tũthiaga gũcerera aciari atumia aya othe ũrona haha Mũkami atũthomithĩtie tondũ atwĩraga ndũgũ nĩ makinya ũguo nĩwe ũkoragwo agĩtũnyitanĩrĩria ithuothe harĩa tũgakorwo tũnyitanĩte wega mami ũcio nĩ wa goro mami ndacenjagio kana atĩa maitũ ndekaga atĩa ũguo nĩ twetĩkĩranĩra biũ haya tũgĩcoke mwena ũngĩ na githĩ niĩ mũtikĩ ũyũ nyumĩte na Ikuru niĩ madamba ndoka ndaigua kĩũndũ haha nĩ mabara marĩa ndona mwena ũyũ madaigua kĩwaru nĩ mũĩ kĩwaru haha na nĩ mũĩ tũrĩmaga waru kũrĩa niĩ madona bara cianyu ndauga Ngai aya anga nĩ makinyire Singapore mbere itũ niona thaa ici nĩ ngũmũhe challenge mũingĩre Facebook yakwa na ndĩrutanĩirie ndĩkairĩtu karuti wĩra mũno no mũkuona ngĩrwo bara tondũ mbeca cia bara itaiganaga gwitũ nĩ citirĩ rami nĩ cia maramu nyingĩ no nyende mũcere mamũrĩ ũka kũnjerera na niĩ ndona cianyu ndauga atĩrĩrĩ aya andũ a Central rĩ marenda gũtũhenia inyuĩ mũthondekeirwo mabara gũkũ nĩ nyue mũcoke mũtwĩre tume thirikari-inĩ o hĩndĩ tũrathondekerwo Rironi Mau Summit
Nĩ mũkwenda tume thirikari-inĩ. Ũguo na twarwo nĩ mũmire thirikari ti ũira wa ma. Mwekuo mũtikereke nyone tutamu cia thirikari gũkũ. Ũmũthĩ nĩ mũkũnyua soda. Tondũ nĩ ndona mwekuo. Nĩ aramenya nĩ ndĩramakĩte. Mũthenya wa Jumatatũ rĩ, mũrata wakwa Irene agĩũka gũkũ. Nĩ mwakĩrwo twĩna Reverend wa kanitha wa PCA, ona niĩ ndĩ mũ PCA, Irene nĩ mũ PCA, Mũkami no witũ no mũ PCA. Ngĩkĩra Irene tondũ tũtũraga na ũhoro ũcio na kũrĩa wethi represent na kũrĩa. Inyuĩ he kĩndũ ndona njikarĩte haha thĩ. MP witũ wa Mũmbia mwĩra nĩ mwatũmanĩrwo rĩ. Ndakiona ũrĩa mwakena na mwahũra hĩ na mwahũra makobi. Rĩmwe mũndũ atũmĩtwo rĩ, na githĩ ti wega ũkauga nĩ watũmwo. Mbeca ingĩkĩaga gũkinya mwenyu gũtũmana kũmenya atĩa. No ndĩronire mũrauga mũtikwenda mwatũmanĩrwo kwĩrwo nĩ mwareherwo. Ũguo mwĩ sawa tũgakinyia ndeto ũrĩa ihana. Na githĩ tiguo? Ũguo ithuĩ kũrĩa rĩ, ndĩna makwe ciana cianyu haha tingĩaga either your sister, your brother, mwana waku kana wa your sister ukoragwo wĩra Nairobi kana Naikuru kana Mombasa kana kũrĩa kũngĩ. Nĩ kũrĩ mũtikioe moko nyone kana nyuma ikaraga gũkũ Nyĩrĩ. Rĩu mũgakĩmenya atĩrĩrĩ, na ndona hakuhĩ hema ciothe. Ithuĩ tũrĩ kũrĩa mugaga mũtwĩtaga andũ a rũgũrũ. Na githĩ tiguo mũtwĩtaga? Twĩ kũrĩa rũgũrũ rĩ, twendaga tũgaikara wega na arĩa angĩ twĩ nao. Tondũ gwathũka nĩ ithuĩ twĩkaga atĩa? Tuonaga thĩna. Kana mũkwenda gũthũka ciana cianyu ningĩ icoke mĩciĩ arĩa mathiĩte mawĩra kũrĩa kũngĩ. Niĩ ngakĩũria atĩrĩrĩ andũ a Nyĩrĩ, no mũthĩ ngũkĩte mũnjĩre kĩũria kĩu. Niĩ na mwanjĩra kĩu nĩ ngũikara thĩ. No twethe thirikari ĩno arĩa mararĩ nja a kũrĩa Nyanza. Na githĩ mũtionaga andũ a Nyanza nĩ maingĩrĩte? Arĩa Luos matirathaka me thirikari-inĩ. Baruya ciĩkũ? Thirikari-inĩ. Joho ona nĩ arokĩte kũnjerera Naikuru. Mombasa ĩkũ? Thirikari-inĩ. Arĩa ningĩ a kũrĩa North Eastern marĩ nja mekũ? Thirikari-inĩ. Kweri mũrenda twethe thirikari tũcoke twĩtware nja tũthiĩ opposition andũ arĩa angĩ othe mathiĩ nayo. Na tiguo. Ũguo niĩ ngũmũhoya tu na gĩtĩo. Tuikare thirikari nigetha ona turutĩrwo wĩra. Nĩ mũneiraga ngoro. Ta rĩu ingĩoka haha rĩ, by the way, na kende mwĩre ũrĩa tugaga Naikuru. Rutanĩirie gũtũrutĩra wĩra rĩ, tũtikĩmũ embrace tu tũtige gũkorwo na ũru mũingĩ. No ngoro nĩ ciahorerire, ngoro ti nditũ nĩ mo. Nĩ twahorerire? Ona ithuĩ Naikuru nĩ twahorerire biũ tũtirĩ na thĩna. Na nĩ mũmwendete. Na nĩ mũkũmũnyitĩrĩra. Na thoko cia gũkũ nĩ ndaciona. Barabara nĩ ndona. Affordable housing nĩ ndona. Ai, kaĩ mũkĩendaga atĩa? Na githĩ tiguo? Ũguo rĩu niĩ hau ona ndigũtenderia gũkĩra hau, no kuga Ngai amũrathime. Mũnyitĩrĩre thirikari ya William Ruto. Na onake rĩ, arabu neke ndĩkĩmũrie. Neke ndĩmũrie. Nĩ kama kwaria ma. Tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgathura Mũkami ngacoka haha. Ona Ruto nĩ mũkamũthura. Jomo Kenyatta rĩ, athire mĩaka igana. Twendi kĩndũ na githĩ tiguo yarĩ igana. Yarĩ 15. No wamũcokire. Moi athire igana. 24. No wamũcokire. Ũrĩa wanyu gũkũ no wamũcokire. Kĩbakĩ athire igana. Ũrĩa ũngĩ witũ no wamũcokire. Ona ithuĩ kaĩ tũgĩkorwo tũgĩciria gũthiĩ tamu ĩmwe athiĩ tamu mũrisikia wapi? Ũrĩa ngĩka rĩ no agũcoka. No nĩ inyuĩ mũkwamũra kana agũcoka kura cianyu ciĩ thĩiniĩ kana ciĩkũ? Neke tũkorwo thĩiniĩ kana atĩa? Rĩu tondũ wa mũthĩ gũka ngũkĩte nĩ Mũkami. Ũguo ngĩrĩkia rĩ, njuge Mũkami witũ nĩ mũgwĩka atĩa? Nĩ mũkũmũnyitĩrĩra. Na tondũ nĩ arutaga wĩra, nĩ hingo ciothe nĩ njũĩ nĩ amũrutagĩra wĩra. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũkũnidi more than mũndũ gũtũrutĩra kĩ? Ũguo na champion no mũkũmũnyitĩrĩra. Ona arumwo no mũkũmũnyitĩrĩra. Na nĩ mũĩ na ma harĩ kĩndũ kĩmwe kuga njikare thĩ. Mũthenya ũrĩa wa kũrĩa rĩ, nĩ mwanyita mũthenya ũrĩa maũndũ mathire na kũrĩa. Mũkami witũ ndekire atĩa? Ndekire atĩa? Ũguo maitũ ekwo atĩa? Anyitĩrĩrwo. Neke nyone kũnyitĩrĩra maitũ arĩa makũnyitĩrĩra maitũ. Anyitĩrĩrwo. Neke nyone kũnyitĩrĩra maitũ arĩa makũnyitĩrĩra maitũ. Anyitĩrĩrwo. Neke nyone kũnyitĩrĩra maitũ arĩa makũnyitĩrĩra maitũ. Anyitĩrĩrwo. Neke nyone kũnyitĩrĩra maitũ arĩa makũnyitĩrĩra maitũ.
thengio Nyeri na Ngai amũrathime. Ndacoka na Ikuru ndĩmere atĩa nĩ mwamageithia na gũkũ nĩ gwa tutamu matige kũhenio. Nĩ ndakena tondũ nĩ ndeyonera na maitho makwa. Ngai ndakĩmũrathime. Ũguo naniĩ kĩondo-inĩ kĩu kĩa mũkami no ngũikĩrĩria. Asanti na Ngai amũrathime. Thengio. Mũroneka ta mũrenda karwĩmbo.